Nyabara wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi nĩ anyitĩte mbaru ndũmĩrĩri ya President William Ruto ĩrĩa arekereirie hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri, kũrĩa Mudavadi augĩte atĩ uge wa President Ruto wa kũhingũrĩra agendi gũka hatarĩ gwĩtio visa nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kwamũkĩra agendi aingĩ makĩria, kuona nĩ mekuongerereka kuma milioni 1.5 nginyagia agendi milioni 6. Mheshimiwa Rais amesema kwamba Kenya shall be a visa-free country. Yaani, hakuna mambo ya kuleta utata mingi na maswali mingi tukitaka wageni. Wakati huu, kila mwaka, wageni ambao wanaingia katika Kenya ni karibu 1,200,000 ama 3 tourism. Huo uamuzi wa President William Ruto, yeye amelenga kwa muda wa miaka 5 hivi, anataka turuke from 1.5 tufikishe 4 million ama 5 million tourists coming to Kenya. Oho Mudavadi nĩ augĩte atĩ wonjoria nĩ ũkũgacĩra mũno makĩria, kuona andũ a mĩkawa nĩ mekuona mawĩra na oho arĩmi nĩ mekuona kamweke ga kwendia magetha mao. Na wakija mahoteli zinapanuka, biashara zinapanuka, wakulima mazao yao yanapata nafasi ya soko kwa sababu watu wamekuja wengi. Kũringana na Mudavadi, President William Ruto nĩ ahingũrĩte honge cia wonjoria thĩ cia na nja iria cigũteithĩrĩria makĩria a Kenya, akiuga rĩu ũcenjania wa mbeca nĩ wĩingĩhĩte harĩ mwaka ũyũ, na rĩu President nĩ aratanya kuona tiririoni 1 miaka 5 wa kamũira ĩthire. Na lengo lake ni kuhakikisha kwamba anafungua uchumi hapa na anafungua uchumi ng'ambo, watu waende wafanye kazi kule. Target yake ni kwamba akifika after 5-6 years, tunataka tuone kwamba diaspora wanatupatia karibu trilioni 1 ya pesa zikitoka ng'ambo. Oho nĩ makenereire wĩra ũrĩa President araruta, akiuga President nĩ arekĩrire kĩrore na kũgĩa na ngirimiti na rũhonge rwa European Union, akiuga nĩ rũhingũrĩire Kenya mĩrango ya wonjoria kũrĩ mabũrũri 27 na Kenya matirĩrĩhaga magoti oro mothe. Mheshimiwa Rais ametusaidia na tumeweka sahihi ya European Union market. Amefungua milango kwa mataifa 27 ya Europa kwa wafanyabiashara, wakulima na bidhaa za Kenya kuenda kule bila kulipa duty na bila quota. Mau magĩthiaga na mbere, rĩu arĩmi nĩ marĩhotaga gwĩtwarĩra magetha mao mabũrũri-inĩ ma Europa. Sasa kama wa Kenya, kama nyinyi wakulima wa Nandi ambao ni hodari, kama ni horticulture ama nini, Mheshimiwa William Samoei Ruto amefungua soko la Europa kwa bidhaa zetu za Wakenya kuenda kule mataifa 27 bila kutozwa ushuru na bila kuwekewa quota. Mudavadi oho nĩ orĩtie Akenya matigetĩkĩre kũhotomio nĩ ndeto cia mũhuhu na magĩe na wetereri na thirikari ya Kenya Kwanza kuona maũndũ makirie kwagĩrĩra. Lengo letu ni kwamba maisha ya Wakenya iboreke, biashara zinawiri, ukulima unawiri. Tunataka 2027 tuwe na kile tunaita walk over. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.